ceceni ya Inooro TV. Maria tukuhariirie Inooro thaa ithatu. Ndio ndakorire thi. Toyerire mwena uri ungi wa stairs. No ndakorire andu aingi muno ona muragerera on top of bodies. Makuite angiona na thakame nyingi muno na ti thakame itu. Ni thakame andu aria makoretwo guo matemangitwo na kiki. Aria magurereire mutino-ini wa bomu Nairobi miaka 25 mihituku kuria thirikari ya Amerika marihe. Mashira magutetia watho wa kigina uturanirwo na riu ugathikiririo tariki 13 na 14 mweri wa kenda. President William Ruto kurugoria tafarira cia ukuria mukuru-ini uthaya na teto. Na thirikari kuheana dawa cia kuhuhiriria ndinoho iria ituikite gitango kuri arimi a mucere. Gatho cia mwanya mwiroreri ni undu wa kunyitanira na ithwe ithaa ria thaa ithatu riria tuoka nigetha tukumenyithie maria matinda makihanika mohoro-ini maitu ma Inooro thaa ithatu. No muthe ari muthenya wa mwambiririo ta mutuko turi na tafarira ya itugi. Umuthe tukiaraniria na mutumia oikaine ta Jude Mbugua uria ukoragwo na tafarira ya guteithiriria atumia aria mari na murimu wa HIV/AIDS nigetha makorwo makiyukiriria tondu aingi ao ni aria makoragwo matungitio muthutukanio o ndomwe na kunyururio. No mbere ya macio ni maingĩ maria tukuharĩrĩirie na niĩ ngĩkwamũkĩra mĩtambo-inĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Tukianjĩrĩria ririkana no twari kũhĩtũkĩra namba itu ya ndũmĩrĩri nguhĩ 22488 kana nginya kũhĩtũkĩra Facebook Inooro TV Gathoni wa Njihia kana Mũriũki wa Mũchoki na tuona mathaa tũko tukigeria kũrongoreria imwe cia ndũmĩrĩri icio. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki. Stire ithuiki tuli hamwe na Stanley Kenyanjui ari mumemerekia witu na rũthiomi rũtaũri na njĩra ciĩko. Na tukiambĩrĩria mohoro maitũ, family na andu aria mahutirio ni mutino wa bomu iria yatuthukire nyũmba-inĩ ya ũbarothi wa Amerika mwaka wa 1998 matabanirie igongona ria kiririkano mwena wa Memorial Park gũkũ Nairobi. Gatagatĩ-inĩ ga atongoria aria mekinyĩte thĩinĩ wa igongona rĩrĩ ni mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka, mũtongoria wa NARC Kenya Martha Karua, Eugene Wamalwa na kamĩtĩ ya Senate iria iratindĩka marĩhi ma andũ arĩa mahutirio ni mutino ũyũ kũrĩ thirikari ya bũrũri wa Amerika. Mase Wadia wa Mũrĩithi no aratwambĩrĩria mohoro maitũ na riboti ĩyo. Igongona ria kuigirira mabua kuririkana ikuũ cia andũ matanyibaire 200 arĩa makuire mutino-ini wa bomu ya mwaka wa 1998 na andũ arĩa magurarire na matũire na irema cia ngoro na cia mwĩrĩ rĩkinyĩtio ni andũ kuma ikĩro itiganĩte. Atongoria arĩa mokĩte gũcakaya nao magĩtĩtĩrithia atĩ arĩa mabutirio ni mutino ũyũ marĩ na kĩboto gĩa kũrĩhwo nĩ thirikari ya Amerika. Kenya took the bullet on behalf of the US. We cannot continue waiting for justice for the victims. May this be the year that the victims of this terrible crime finally have closure and have their compensation. We say a friend in need is a friend indeed. And that is why today we are urging President Biden and the American government that they should hear the voice of the families of the victims 25 years later and bring closure to this matter through compensation. They never asked each other, what political party do you belong to? They were just Kenyans helping each other. And I think this is important for us to reflect even as now, as at this particular time as Kenyans. Could we leave the example of Kenyans in 1998? Be our brothers and our sisters' keeper.
igongona-inĩ rĩrĩ kamĩtĩ ya Senate ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtindĩka marĩhi ma arĩa mabutirio ĩtanyĩte kũthiĩ bũrũri-inĩ wa Amerika mweri twerekeire nĩguo bũrũri ũcio ũthondeke watho wa kũrĩha arĩa matarĩhirwo. We request consideration to make Kenyan victims eligible to participate in the U.S. Victim Terrorist Compensation Fund. I want to offer an apology that America did not make it clear that they were sorry that you got caught in the crossfire. Miaka 25 arĩa meyoneire bomu ĩno ĩkĩbanĩka mugĩte ti ũndũ ũngĩmeberera meciria-inĩ mao amuthengia na kũbũgũywo meciria angĩ matigirwo na irema mwĩrĩ-inĩ irema iria imaririkanagia mũtino ũyũ torabanĩkire ira. Rĩu rĩrĩa bomu yakĩhũrire nĩtwahurirwo nĩ ici icio ngĩgwa na mũno ndaafektirwo ũthiũ na moko tondũ eventually ndarĩ mũtume stitches makĩria ma 23 ũthiũ. No ndakorire andũ aingĩ mũno ona mũragerera on top of bodies makuĩte angĩona na thakame nyingĩ mũno na ti thakame itũ nĩ thakame andũ arĩa makoretwo guo matemangĩtwo na kĩkĩ. Kĩririkano-inĩ gĩkĩ atongoria arĩa mekinyĩtie nĩ morĩtie thirikari onayo kwetha njĩra cia kwaranĩria na arĩa mabutirio mũtino-inĩ ũyũ nĩguo ĩthikĩrĩrie mathĩna mao makiuga ona nĩ ũndũ wa gĩconoka kuona atĩ ĩkoretwo ĩmebũgũrĩire na njĩra ya kwaga gwĩkinya igongona-inĩ ta rĩrĩ. Also want to urge the Kenya government, the Kenya Kwanza government, to put these families first. I'm disappointed that they didn't send a representative here. Hawa wa Kenya pia mungewaweka kama wana Kenya Kwanza, to stand with them, to keep working with the American government to ensure that justice is done and compensation is received. Ona gũtuĩka gũtirĩ kĩmanjĩka kĩa mbeca kĩngĩringithanio na ruo rũrĩa rũtũire ngoro-inĩ cia arĩa makuĩrĩirwo na kũgurara mũtino-inĩ ũyũ mugĩte matigũkua ngoro o nginya rĩrĩa makagirio maithori na njĩra ya kũrĩhwo. Ingĩũria thirikari ya Kenya arĩa matwandĩkĩte TSC na thirikari as a whole, they should be liable for compensation. They should have compensated me tondũ ndiagĩũkĩte cooperative house gũcera. Rĩu mwĩboko wa makiri marĩa matũire mathingatĩtie kĩboto kĩao ũbocetio kũrĩ kamĩtĩ ya Senate kuona kana thabarĩ ya Amerika nĩ ĩgakorwo na umithio. Arĩa mabutirio mũtino-inĩ wa bomu ĩno maugĩte mĩaka 25 o makĩethaga kĩboto nĩ ruo rũrĩa rũtũrĩte thĩinĩ wa ngoro ciao no na gũtuĩka endwa ao matingĩcoka muoyo ruo rũrũ hihi no rũbote kũthira kũngĩtuĩka atĩ thirikari ya Kenya na thirikari ya Amerika cianyitana nĩguo kũmarĩha. Ngĩribotera Inooro TV the kaunti-inĩ ya Nairobi Tetago Masi wadia wa Mũrĩithi. Mũthenya wa gatatũ wa icera rĩake gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Mount Kenya, President William Ruto augĩte barabara ciothe iria itarĩkĩte thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ nĩ igwakwo ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩrĩ yũkĩte. Oho President nĩ arutĩte ciringi milioni 150 cia gwaka thoko ya Nyĩrĩ akĩongerera atĩ ĩkũrĩka ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 yũkĩte. President arokire mũkũrũ-inĩ kũrĩa arugũririe waki wa barabara ya Icamara gũthiĩ Rũtune na kuotetwo na ũthaya arugũria tabarĩra cia maĩ cia Kaigonji na ya ũthaya na orĩtie aikari matũũra-inĩ magĩe na ũkirĩrĩria kuona arĩa makoragwo na thĩna wa maĩ. Thirikari ĩna mũbango wa gwaka ndemu ĩrĩa ĩkũnina mathĩna ma maĩ mwena wa Nyĩrĩ. Njega wa Mbui no ina riboti ĩno. President ambĩrĩirie mũthenya wake wa gatatũ gĩtaro kĩa Mount Kenya gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa mũkũrũ-inĩ kaunti ya Nyĩrĩ kũrĩa arugũrĩtie waki wa barabara ya Icamara gũthiĩ Rũtune Kimathi urorete rũĩ rwa Sagana. President, hata hiyo mambo umefanya ni vizuri sana. There's another thing. Umesema hiyo barabara itapata lami. Yeah. The more sasa tukiweka lami, it will be very swift for us to transfer from that one place to that cooler. Na rais wetu mambo tulikaa na wewe tukakubaliana. Mambo ya Mlima Kenya hakuna kitu tuliandikania na wewe. Lakini kwa sababu wewe ni msema kweli
we ni muungwana, you are men of integrity. Yale mambo yote tulisikizana utafanyia mambo ya Mlima Kenya, umetufanyia na ukatuongeza juu ya hayo. Kuma mukoro-ini thabari ya president irugamire teto guku akiruguria tabarira ya mai ya Kaigoji acoka thie uthaya kuria ruguritie tabarira ya mai ya uthaya na ugite ici no imwe cia tabarira iria thirikari ibangite gukinyaniria itemi-ini ria kunina mathina ma mai gitaro kia Mount Kenya. Tunataka kuomba tupatiwe mifereji ya maji tufanye irrigation. Kitatiguo. Kubaliana na Waziri Alice, tunajenga dams ingine 100 Kenya ya kusukuma maji kila sehemu ya Kenya. Tumetangaza juzi, tunajua mko na dam hapa inaitwa Hura Dam. Hiyo Hura Dam iko hapa Mlimani, tunataka kujenga ndio ilete maji hapa Tetu, ipeleke maji Othaya na ipeleke maji Mukurweini. Mimi naona wewe unapitia ni ile ya mzee Mwai Kibaki ya kupanga uchumi. Na wewe rais, ukifuata hiyo rais njia ya Mwai Kibaki, hao watu ya Othaya watakupenda milele. Kutumia kiasi hiyo ya pesa. Thabari ya president irikire tauni ya Nyeri na guku aruguritie ceceni yo kui na ngari cia muingi ya Nyeri nerire onjoria ciringi milioni 150 cia gweka thoko ya Nyeri na moritie makururire karenda ciao amwe kwambio ihinda-ini ria mweri umwe na nuthu ukite na ikarika na mieri 6. Umekuwa hapa kwa siku kadhaa na wewe umetusaidia na miradi ya maendeleo. Na sio hiyo peke yake. Umenieleza barabara zetu za Maumau. Barabara zetu zimekwama zote. Umenieleza tuweke kwa budget na hizo tutakamilisha. Rais wetu, mimi najua maneno ya majani chai, maneno ya kahawa na maneno yote mpaka ya maziwa wewe unafanya. Tutasimama na rais na tuwe ngagari na yeye wakiwa na Rigathi Gachagua. Na riri kamite ya mwanya gatagati ka ngwataniro ya Kenya Kwanza na ya Azimio la Umoja irigirirwo gucemania muthi wa gatatu kiumia giki. Batoni ya Kenya Kwanza ni ithiete na mbere na kwiru makeni na kuga gutire mahinya ma thirikari ikagayana kana kwaririria. We cannot negotiate on a handshake or nusu mkate, and we cannot negotiate on violence. Violence must stop, and there is no nusu mkate and there is no handshake. Hiyo ingine tunaweza kuongea. Mkiona hata kwa hiyo mazungumzo ya Azimio, yule jamaa anasema tunataka inclusivity. Lakini kwa hiyo kamati ya Azimio, niambie wameweka nani kutoka kwa kampu yao ya Azimio ambayo anatoka Mlima Kenya. Even when you meet with us, we want you to first say that you denounce violence and you do not want nusu mkate. Don't hide behind closed doors to tell us you want nusu mkate. And we want cameras in that room. Tunataka watu wa TV wasifungiwe nje. Gerifotera Inooro TV jetagwo Jenga Wabui. Hawa vijana wa Shira wa gwetetia watho wa kigina wa mwaka uyu na mwaka ukite riu ugathikiririo tariki 13 na tariki 14 mweri ukite thutha wa mashira maria mothe marahanditwo igoti-ini gutetia watho uyu guturanirwo shira-ini umwe. Acithania atatu aria marathikiriria shira uyu magitongorio ni jaji David Majanja ni marutite mwerekera uria ukarumirirwo riri nake murugamiriri munene wa ruhonge rwa kuromata mathogora ma maguta Daniel Kipto athitwo ekinya igoti-ini atariri igoti igitumi gia kurega gwathikira watho wa igoti na handu-ini hau akiongerera thogora wa maguta mweri muhituku. Mwangi wa Maina ari na riboti makiria. Gukinyeria riu mashira 10 nimo mahanditwo igoti-ini inene gutetia kurutithio wira kwa watho wa kigina wa mwaka uyu na mwaka ukite aria mathiete igoti-ini makiuga kuri na icunjĩ iragarara gativa watho-ini uyu. Muthenya wa mbere wa kuheana mwerekera wa shira uyu uria urathikiririo ni majaji atatu David Majanja, Lawrence Mugabi na Christine Meoli. Mashira maya matukanitio shira-ini umwe uria ugathikiririo tariki 13 na tariki 14 mweri-ini ukite wa kenda. All the petitions listed before us today are now consolidated for purposes of hearing. We'll hear them all together. Ihoya ria seneta wa Busia Okiya Omtata ria kwenda maspika a bunge ya seneta na ya kifurima kinya igoti-ini
gucokia ciuria kumana na mehitwa ria makinyite igoti-ini nirireganitwo nario ni igoti. Omtata ni umwe wa aria mari a mbere kuhandira watho wa kigina cira. If the speakers of parliament can cheat in this court and the judges of the high court sweep it under the carpet, what are we dealing with? And then you retain the affidavits on record, you don't expand them. And that's why I wanted them to be cross-examined so that the truth comes out. I swore to defend the Constitution, not to defend this court in isolation of the Constitution, not to defend Parliament in isolation of the Constitution. On the very issues you are talking about, the court has made a decision. If you understood the decision, it is interim. No finding has been made against anyone. We have told you, you may deal with those issues in your submissions and we will make a decision. Kiama kia mawakiri bururi-ini kiria ona kio kihandite cira githiete na mbere na guthingirira igoti ria waki wa manyumba riria aruti a wira mararengwo kwambiriria mweri muhituku ni mugaru wa watho. The amendments that were done to the Employment Act did not designate how that tax is to be collected. And that is one of the issues that we are challenging in terms of lack of transparency and the fact that the law requires that power be designated by statute. Mawakiri aria mararugamirira thirikari hamwe na ruhonge rwa ungania wa magoti KRA manyitirire gutire gicunji gia gatiba kiagararitwo ni watho uyu. Wakiri Kirago Kimani niwe urarugamirira munene wa watho Justin Muturi. Daniel Kipto uria ni murugamiriri wa ruhonge rwa kuramata mathogora ma maguta IPRA athitwo gwikinya igoti-ini na gutariria itumi cia kunyarara itua ria igoti riria rirarugamirie kurutithio wira kwa watho uyu. Ruhonge rwa IPRA ruongereire thogora wa vetro na ciringi 13, dithero na ciringi 12 na maguta ma tawa na ciringi 11 kiambiriria-ini kia mweri muhituku ona thengia wa watho wa igoti. Thirikari iragire na ihumuka thutha wa igoti ria gucokia macira riko kweheria mihengerera gathikitwo ni igoti nene na gwetikiria watho wa kigina urutithio wira cira ugithiaga na mbere. Giribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Tutore kaunti-ini ya Kirinyaga guku nikuo kurumirira kigiriko kia arimi a mucere thikimu-ini ya Mwea thiini wa kaunti ya Kirinyaga kumana nao kugumirwo ni ndinoho migunda-ini. Thirikari ya bururi ni ruguritie dawa ya kuhurana na ndinoho ici. Arimi maugite mena mwihoko ati dawa yo ne guteithia kugacirithia urimi uri icu ikuhi ugumirwo ni ndinoho na guthukia magetha. Boni Thuku no ina ripoti ino. Riri thirikari nene iranĩire kwĩhotera gũteithia arĩmi na njĩra ciothe nĩguo kuongerera magetha ma irio. Ministry ya ũrĩmi nĩ ĩrugũrĩtie mũbango wa kũhũrana na ndinoho iria ikoretwo ikinyamaria arĩmi a mũcere thikimu-inĩ ya Mwea. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi Kelo Harmasa augĩte atĩ thirikari iheanĩte dawa cia kũhuhĩra lita 20,000 kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kuongerera magetha ma mũcere nĩguo kũnyihia mũcere ũrĩa ũingĩragio thoko-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ kuma na nja wa bũrũri. Kwa sababu kama serikali tunataka kucontrol kabisa isiende pale lingine, tunataka kumaliza hiyo shida katika Kirinyaga kwa kupatia nyinyi dawa ya kutosha so that ikwishe hapa na isiweze kutembea sehemu zingine. Kwa hivyo tuko hapa siku ya leo, tumewaletea dawa, iko hapa, niko na zaidi ya 20,000 liters ya dawa ya kupigana na hiyo pest. Hakuna mtu atakosa hiyo dawa, kila mtu atapata. Arĩmi maugĩte atĩ dawa iria thirikari ĩtwarĩte Mwea nĩ ikũmahũra njeki ũrĩmi-inĩ, makiuga atĩ mwĩhoko wa mũtũrĩre-inĩ ũkoragwo ũrĩmi-inĩ ũyũ, rĩu magĩtanya atĩ kuongerera magetha wona ndinoho iria ikoretwo ikĩmathĩnia ciahũranwo nacio. Masaa mawili nimeona hii wandundu inakaa kama mlevi, na kwa hivyo mahali iko na matope ndio inaingia zaidi, kwa sababu hatutaki tena kuwe na matatizo ingine ya wandundu wanaharibu ekari mzima. Tunatafuta ndawa tunakosa, lakini ikikuja kwa sababu tumeumia, sisi wote tunapigania kuinunua. Afitha honge itiganĩte cia ũrĩmi na iria ithuthuragia dawa cia ũrĩmi na ataaramu a rũhonge rwa Karro nĩmetĩkĩranĩtie atĩ ndinoho nĩ ikoretwo irĩ gĩtango kĩnene kũrĩ arĩmi na igũtha kũrĩ kĩo kĩrĩa mekĩragĩra ũrĩmi-inĩ. Kuna madawa mingi ilikuwa imeletwa kwetu ndio tukague kama 5 hivi, lakini hiyo moja tu ndio imefaulu kwa sasa.
Kwa hivyo ningeambia wakulima watumie zile madawa zimesajiliwa na Pest Control Products Board, si kwa hii mdudu tu, lakini Seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango na mũmbunge wa Mwea Mĩrĩma Maingĩ maugĩte atĩ mũbango ũyũ wa kũhuhĩra ndawa nĩ ũkwehereria arĩmi menyamarĩko na ruo rũrĩa makoretwo magĩtũngio na igunyũ cia ndinoho. Hii konokono watu wanaongea kuhusu si madhara tu katika shamba la mchele, kuna shida mingi zaidi. Nimekaa na mama pale kwa sababu mimi nimekaa pale na wanduzi wangu pale nyuma, na ukiangalia wamama wengi na wazee, zile konokono zimewakatakata mpaka mikono kwa sababu ziko na magamba magumu sana. Maugĩte atĩ wona ndinoho ciahũranwo nacio arĩmi nĩ makwandandũra ũrĩmi wa mũcere amu mena maĩ ma kũigana ma kũrĩma. Mũcere witũ tũkoretwo tũkĩthumbũrwo nĩ ndinoho, teguo tũkathumbũrwo nĩ maĩ kwaga gũkinya kũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkinya, tũkathumbũrwo nĩ thoko ya mũcere, teguo maũndũ macio mothe ndĩnamo, na nĩ mũkoretwo mũkĩona ngĩmũdistributera ndawa ya ndinoho. Kithĩ mũtionete ko andũ monete ngĩtwara Mĩrĩma Maingĩ gĩtwara ndawa ya ndinoho? Ũmũthĩ nĩo tũka kũlaunch. Thutha wa kũgirĩka kwa ihinda rĩu mũrĩmi thikimu-inĩ ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga ya kuona kĩhonia thutha wa thirikari gũkorwo ĩrugũrĩtie mũbango wa kũhũrana na ndinoho thikimu-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Makiria ma arimi 150 a gikundi kia AIC marigat rungu rwa thikimu ya Pekera kaunti-inĩ ya Baringo maratara hathara thutha wa mbembe iria mahandĩte kwaga gũciara. Arĩmi mahetwo mbegũ cia kũhanda nĩ kambuni ya Bayer Crop Science nĩguo menderie kambuni ĩyo mbegũ iria igũciarwo. Ĩndĩ mĩmera ĩyo ndĩnaruta mĩthuka ĩno ũhoti wa gũciarithania mbembe. Arĩmi aya marenda mbegũ iria mahetwo ithuthurio na kambuni ya Bayer Crop Science ĩrutirwo watho wa kũmarĩha hathara. Ũruru wa mĩmera ya mbembe ũrĩa ũhumbĩte makĩria ya eka 200 thikimu-inĩ ya Pekera kaunti-inĩ ya Baringo no kũhenĩrĩria atĩ arĩmi metereire kũgetha kĩondo kĩa mbembe-inĩ, ĩndĩ tiguo kũrĩ. Kĩo gĩothe kĩa arĩmi kĩũrĩire thĩ thutha wa mĩmera ĩno kwaga kũruta mĩthuka ĩna ũhoti wa gũciarithania mbembe. Ilikuwa iwe na pollen grains ambayo itamwaga, inakaa kama unga ya yellow. Inamwagia hapa kwa silk sisi, alafu inatembesa kwa mahindi ili pollinate iweze kushika mahindi kama hii. Lakini sasa tukaletewa ndume yenye haina pollen grains. Arĩmi marauga maheirwo kandarathi nĩ kambuni ya Bayer Crop Science ĩmakũrĩrie mbegũ cia mbembe iria magacoka kũgũrĩrwo thutha-inĩ. Mbegũ iria maheirwo itigana gũciarana ona thutha wao kũgwa mĩgũnda-inĩ na kĩo kĩao gĩothe. Tulipanda vizuri sana mpaka tukaweka mbolea. Kuna mtu ameweka mbolea 3, mwingine hata katika hii wakulima yetu iko aliweka mbolea 8. Akitarajia apate kilo 1400 na zaidi. Lakini ikawa bahati mbaya sasa wakati nilipoangalia hii mahindi kumenya hivi tunaona hakuna kitu ndani. Kuangalia ndume amwaki pollen hata kidogo. Hata kikushakusa hivi hakuna kitu inamwaka. Mbegu hii ilipoletwa tulifanyia kazi. Jinsi mnavyoona mahindi meng'ara hivi ni kwamba tumeweka mbolea kutosha, tumepalilia, tumeweka maji, tumeirrigate vizuri na kila mtu saizi katika kila mkulima ametumia zaidi ya 60,000 katika hii mahindi. Kambuni ya Bayer Crop Science yarire arĩmi kũgetha makĩria ya kilo 4,000 harĩ o eka na mararĩ magũrĩrwo na shilingi 90 harĩ o kilo ya mbembe iria mekũgetha. Asa mimi nilikuwa natarajia nipate kilo zaidi ya 3,000 kwa hiyo heka moja, kwa sababu bila hata mahindi nilipoweka mbolea niliweka mbolea vizuri sana nikitarajia nipate, lakini saa hii mimi naona hata ya kukula hakuna. Kama wakulima hapa tunapitia hali ngumu, tunaomba kabisa idara husika waingilie kati na watufuatilie waone kwamba wamefanya full compensation, kwa sababu ukiangalia mpaka hapa mkulima amefanya 100% sehemu yake, so atakapofuna msogora hapa inakuwa ni hasara kubwa kwa mkulima. Rĩu arĩmi marĩ na wagagu mũingĩ kumana na mbegũ iria manyagĩirio na marenda ithuthurio na kambuni ya Bayer kũmarĩha hathara. Munini wa mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa gũitĩrĩria mĩmera maĩ hamwe na ũrũgamĩrĩri wa Pekera ũrorota arĩmi nĩ kũreherwo mbegũ cia mbembe na makaihanda gũtarĩ kũhetũkĩra mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire thutha wa mbegũ gũthũrimwo. Ulikuwa wapi ukichukua mahindi hapa directly kwa shamba without model taking it to the model farm? The same model farm ile tulikuwa tumesema itumike kwa kufanyia testing. Wachuachi fulani wanaanza kukodesha. Imagine unakodesha shamba ya serikali. No other grower
or a private party will be allowed to engage the farmers directly without the approval and clearance of the Scheme Management Committee. That is what we are doing now, and that is why we have placed it in the Irrigation Act and in the irrigation regulations, so that that issue is addressed at the scheme management level. So we will not have anybody engaging now the farmers directly. Kwa sababu hiyo mtu anaita yeye ni grower, yeye hana ofisi, na hata wenye hii kampuni hiyo analeta hii mbegu, hakuna pale pa kwenda kusign, hakuna pale iko kitabu. Sasa sisi wakulima tunaletewa na tukienda hasara hatupati pale hiyo watu pale yuko, kwa sababu wakati tulipouliza hao juzi, sasa wakubwa yenu yuko hapa, akasema iko Nairobi, labda kutoka Nairobi naenda South Africa, kutoka South Africa atimpaka Ufaransa ofisi kuu. Ingetoa mazao more than 4,000 kilos per acre, lakini now we are going to harvest only crops. Kwetukira ndumiriri ya marwa kambuni ya Bayer Crop Science eteteire kiuga mbegu iria arimi manyagĩirio ikoretwo igĩkũrio na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ na ikoretwo igĩciarana wega, ĩndĩ nĩ maratabania ũthuthuria kinyi wa kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mbembe ici gũciarana mathenya na kuna mũrĩmi guoko. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thengio mũno Mwangi wa Maina. Tukaba wikire ukinya hau tukinyete na twacokereria icino imwe cia riboti ya turacoka nacio na tugicokereria. Borithi ya Murang'a nĩ maracaria mũthuri ũrekwĩrwo kũraga ciana ciake igĩrĩ mwena wa Kĩharũ. Tuguk tugul ko kimi komye. Ak anendet ni kwawech. Is Kalenjin your language of the heart? Kerkonyekuk. Then we have a sweet surprise for you. Wow, kimnatetab chomyeto. Sobetab Tai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mune sigiun cheptangung nemingin asimakiker. Mamachin inye, mamache harusin, ako mamache kaingwong ine. Kaiker, aibun kakokachi weringung koi. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Tai, only on Viusasa. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Kwa majina mimi naitwa John Moredi, ni chairman wa Ruiru Juakali Bypass Association, na kwa hii project sisi ni contractors. Tumepewa kazi ya kutengeneza madirisha na milango na grills, na kwa sasa tumeweza kutengeneza milango na madirisha ya sample house ambayo tumemaliza, na tunaendelea kuongea ndio tuweze kuendelea the main project, na tunashukuru serikali kwa kutupea hiyo nafasi, kwa sababu vijana wetu watapata nafasi ya kupata ajira na kuweza kuendeleza kazi zao. Usipitwe, chukua hatua, ujipatie keja yako leo. Boma Yangu is a government affordable housing program. To soothe irritated and dry skin, Vaseline's healing power is able to penetrate beneath the surface of the skin. This is because Vaseline is made with unique blends of waxes and oils that melt into the spaces between skin cells. This promotes natural moisture regulation to deliver effective skin protection against dryness. Use Vaseline because it is the first step to maintaining natural, healthy-looking skin. Dakuri oigwa mugambo wa gaka ukamenya ni top care tugitinangia mathogora ma migunda. Riu guku turi ni Joska mugunda uria tutinangitie thogora kinyagia 295,000
only ndoiga ngiri magana mere ma 95 peke yake gũkũ tũrĩ Joska na kuwa Juja phase 46 ni 595,000. Migũnda ĩno tũkũirigĩire wega, tũgagwĩkĩrĩra gate na cio barabara cia thĩiniĩ tũgatema wega. Tucerera na Ruiru Town, Greek Towers, First Floor, kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Tunatumia maji ya gravity yenye tunaweka inakuja na gravity. Sasa tunanyunyizia na sprinkler ka ile. Tuthondekaga slab system etagwo beam to beam flooring. Tuthondekaga wall panel ukienda guthondeka rũthingo rwa nyũmba kana ukienda gwaka rugi. Prita hari undu ngwendaga gukwira hindi wengi nie ndakwira uthie kwanyu ukarega ndukanetikire guthie mundu ndetikagira maundu na ihenya uguo. To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Na twacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ tũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a hena riboti ya kĩeha na kumakania. Maafitha a borithi kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ marethana na mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũrekwĩrwo kũraga ciana ciake igĩrĩ cia tũhĩ na njĩra ya gũtũng'ia ngingo itũũra-inĩ rĩa Mũgwanyoni wodi-inĩ ya Mũgoiri mwena wa Kĩharũ. Kũratuĩka Evans Kang'ethe mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 28 aragerire ciana ici ngerũ ĩno na aracoka kwandĩkĩra mũtumia wake ndũmĩrĩri nguhĩ akĩhũthĩra thimũ agĩtarĩria gĩko gĩake. Victor Kinuthia no harĩirie riboti ĩno. Kuri na ihoru na kieha itũũra-inĩ rĩa Mũgwanyoni wadi ya Mũgoiri Kĩharũ. Mũingĩ gũkũraria na mĩheho nĩ ndeto ici cia kieha magĩcũrania kĩrĩa kĩranyitire mũndũrũme ti Evans Kang'ethe nginya arakinya handũ ha kũraga ciana ciake igĩrĩ cia tũhĩ nĩcio Samuel Irungu wa mĩaka 7 na Briton Mwangi wa mĩaka 3 na njĩra ya gũcing'ia ngingo. Ndakinya gũkũ nĩguo ndĩronire nĩ mwana ũmwe wa mbere. Ndacoka kuona nĩ mwana ũmwe wa mbere nĩ kũrambĩte atinĩtio na kahiũ. Agathecwo na kahiũ ngingo. Gũikaranga thutha wa ndagĩka 5 mũrango ũcio ũngĩ nĩguo ndĩraigire kũhingũra nĩguo kũrahingũrwo kũroneka mwana ũngĩ nake nĩ wamũtirangia ngingo. Ndiramũria ng'ang'a ũguo nĩguo Kang'ethe ekĩte anjĩra mamu nĩguo nĩoragĩte ciana rĩu niĩ ndĩrakĩambĩrĩria kũrĩra. Kurerikana nĩ meriga kũhĩtania na mũtumia wake na akĩmũingata no ĩndĩ agĩtigĩrwo ũreri wa ciana ici ciao igĩrĩ. Arĩkia kũraga ciana rĩ nĩguo arendaga rĩu nake yũrage. Kũringana na nyina wa mwĩkũĩrwo ũyũ mũriũ ndakoretwo na mĩgendere mĩega. Ona ndĩraiguire nginya ta ngũkuona ni tondũ ona ndirahota kwaria. Ndaigua ndĩmũhinyĩrĩrĩku mũno nĩ twana tũ tondũ nĩ tũranyendete mũno. Saturday rĩngĩ ndarĩ Nairobi tũgĩũka na ithe wao. Ithe wao agĩthi kwenjo amũnyitĩire na hahendaga kũmũraga atĩ nĩ ũndũ wa mũgũnda. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio na njĩra nene nĩ aikari arĩa morĩtie maabitha borithi kwĩhĩka gwethana na mwĩkũĩrwo ũrĩa wĩtharĩte. Hatu ĩno ya Mũgwanyoni twetereire tuone ũrĩa gũgũthiĩ nigetha ona andũ aya nini me haha metigire ona arĩa mena gũkũ barabara maigũra Kang'ethe arekirwo na nĩ njũĩ rũguo rũu mũgwĩka. Thirikari ĩngĩmũnyita oho abundithio handahu tondũ na tũtirĩ gũkũ gwitũ na tũtirĩ twaigua gĩko ta kĩu tũraiguire nake. Nĩ akinyũkĩrio ikinya onenda kũragwo ona akĩũragwo tondũ ona ithuĩ tũtirĩ na bahati
tondu tutiwe mubango uria enaguo enda kuragwo ni oragwo. Nguo ici nicio irari iroke gwikirwo ni ciana makiroka guthie thukuru no indi matireciragia methugunda ma baba wao ma gucigera ngero. Ngiribotera Inooro TV kuma Mugwanyoni Kiharu kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Thengiũ mũno Victor Kinuthia na riboti ĩyo. Tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia kana kĩhoto igũrũ rĩa kũgerwo ngero gwa ciana icio nĩ gĩkuoneka. Kũngĩ nakuo aikari a matũũra matiganĩte wodi-inĩ ya Leshaufodo nĩ marateta nĩ kwĩhĩrĩra gwa ciĩko cia ũici wa mahiũ na nginya kũgetherwo irio ciao ciĩ mĩgũnda. Marauga maraikara na haho tondu amwe ya aria maratabania ngero ici ni andu moĩkaine na mageria ma gwetha ũteithio kuma kũrĩ maabitha a ũgitĩri nĩ maringĩte ihiga. Maugĩte kũrĩ na ekwĩrwo manyitĩtwo no magacoka kũrekererio matakinyĩtwo igoti-inĩ ta ũrĩa Peter Mwangi aratarĩria. Matũũra ma Ngai-Ndeithia, Kĩendege, Gaci na mangĩ marĩa marĩ wodi-inĩ ya Leshaufodo Ndaragwa magemetio nĩ ũruru wa mĩmera ya irio cia mĩgũnda ona gũtuĩka rungu rwa ũruru ũyũ gũkirĩte wagagu ũrĩa aikari matũngĩtio nĩ aici a mahiũ na tũrĩa nĩme arĩa maramagethera irio ciĩ mĩgũnda. Mbũri ciaku nĩ ithire rũcinĩ, wakoraga waru ciaku nĩ cienjirwo rũcinĩ, wakoraga andũ acio nĩ ta marĩ na ndawa marahuhĩrĩria mũndũ tondu nginya urakora rĩu atĩ nginya nĩ marahingũra nginya nyũmba we ũrĩ otoro ũgĩũkĩra rũcinĩ nĩ kũhingũrirwo na kwa iyo we ũrĩigua kĩndũ thaa inya ũkorete atĩ indo ciaku nĩ ithire. Ũndũ ũrĩa ũramekĩra kĩeha makĩria nĩ atĩ ngero icio iratabanio nĩ andũ maramenyeka no thĩna ũyũ ũkehĩrĩria tondu ona riboti cia hũrwo borithi gũtirĩ makinya makinyũkĩtio. Gũtirĩ mũndũ wĩtĩkaga mbũrĩ thikũ ici ona akorwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo security itũ, thirikari yũkaga rĩu ta rĩu rũcinĩ gweka atĩ indo rĩrĩa ithire. Rĩu aikari aingĩ mararia na mĩhehu nĩ ũndũ wa guoya wa gũtharĩkĩrwo nĩ aici aya arĩa maraiya mahiũ, waru na mboco ciĩ mĩgũnda. Ũici ũrĩa wĩkuo tũtikuwa nĩ andũ maumĩte kũnene na kũrĩ arĩa marauma kũnene no nginya kũrĩko kũrĩ na andũ marĩa matũũra-inĩ maya maitũ. No akĩaria na njĩra ya thimũ, kamanda wa borithi wa Nyandarua Omar Arero nĩ ekĩrĩte riboti ici mũkonde akiuga ngero ici nĩ ciongererekete makĩria wodi-inĩ ya Leshaufodo, akiuga ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo nĩguo ona kũmenya kĩrĩa kĩragiria ekwĩrwo acio gũkorwo magĩkinywo igoti-inĩ. Aikari marenda thirikari ĩkĩmĩtũkĩ na kũng'ethanĩra na aici acio arĩa makoretwo makĩmagagia nĩguo mahote gũtwarithia mĩtũrĩre yao na mbere. Ngiribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Ngai-Ndeithia Ndaragwa gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Kũngĩ nakuo First Lady Rachel Ruto nĩ anyitanĩire na obitha a rũhonge rwa mĩtitũ ũndũ ũmwe na thirikari ya kaunti ya Narok tabarĩra-inĩ ya kũhanda mĩtĩ. Rachel Ruto augĩte ofici yake nĩ kũnyita itemi harĩ ũhandi wa mĩtĩ milioni 500 mũbango-inĩ ũrĩa thirikari nene ĩtanyĩte kũhanda mĩtĩ bilioni 5 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10. Arĩtie icera-inĩ rĩake thukuru-inĩ wa mũthingi wa St Mary's kaunti-inĩ ya Narok rungu rwa mũbango wake wa Mama Doing Good. Nĩ anyitanĩire na arutwo gũtheria marĩa matũrigicĩirie hamwe na kũhanda mĩtĩ. Initiative. I have committed to growing 500 million trees through Mama Doing Good. The ones we have planted here today at the different parts of the country are contributing to our target. Ko fegi ya Equity kuhũthĩra ciringi bilioni 2.8 kũrĩhĩra arutwo 98 kuma mabũrũri ma Kenya, Uganda, Congo na nginya Rwanda nĩguo magathoma gĩthomo kĩa igũrũ mabũrũri-inĩ ma Rũraya. Arutwo aya mathurĩtwo kuma mũbango-inĩ wa fegi wa kũhũra njeki gĩthomo makĩrutwo kuma kũrĩa fegi ya Equity ĩkoragwo na honge. Charles Kuga wa Kariuki aratarĩria. Resula going to Leeds University in the UK. Akiaria hĩndĩ ya kũrekereria arutwo 98 arĩa marathiĩ gũthoma gĩthomo kĩa igũrũ mabũrũri-inĩ ma nja marũgamĩrĩirwo nĩ fegi ya Equity, mũrũgamĩrĩri mũnene wa fegi ĩno ndagĩtarĩ James Mwangi augĩte atĩ gũkinyĩria rĩu arutwo 857 nĩo magunĩkĩte na mũbango ũyũ na makahota kwandĩkwo mawĩra mahutanĩtie na ũtaaramu wa kĩrĩu kambuni-inĩ nene cia mabũrũri mageni. And this should encourage you. Who would ever have dreamt
that a program like this, at a time like this, would have 854 scholars abroad. Arutwo aya mathurĩtwo kuma mabũrũri marĩa bengi ĩno ĩtambĩtie honge ciayo marĩa nĩ Kenya, Uganda, Rwanda na DRC magĩtũmwo gũthoma mayunivasĩtĩ-inĩ 52 thĩinĩ wa thĩ na mũbango-inĩ ũrĩa bengi ĩno ĩkoragwo naguo o mwaka nĩguo gũteithia arutwo arĩa makoragwo mekĩte wega na magakorwo makĩenda gũthomera ũtaaramu wa kĩrĩu ICT. Shortly when we attended the induction that we did in KU, that's when I started seeing beyond border business. All of a sudden, after the inspiration, after everybody spoke and the success stories, and especially about working in the bank, so all of a sudden I wanted to go to a good school, get a good grade, and work in a bank. Arutwo aya mayũkĩtie ũtana ũyũ makiuga nĩ ũgũkinyanĩria kĩroto kĩao kuona korwo nĩ ũhoti wao ndũngĩmakinyanĩria gĩkĩro-inĩ gĩkĩ na ũguo makĩranĩra gwĩka wega nĩguo kũrirũkia bendera ya bũrũri ũgeni-inĩ. My life in high school was very, smooth. Actually, due to everything that Wings to Fly program provided, from paying school fees, shopping amper, fare back to and fro twice per term, during midterms and end terms. To the point that we used to have the mentors who will come to school, encourage us, and we used to feel so good. What Dr. James Mwangi told us in 2021, there is a way, there is always a way. Please dream big dreams. There's no problem with dreaming and do your best to achieve them. Arutwo aya nĩ 73 kuma Kenya, 19 kuma Rwanda na 5 kuma DRC na 1 kuma Uganda arĩa maratanywo gũthoma gĩthomo gĩkĩ na thutha ũcio gwĩteithia na gũteithia angĩ na ũgĩ ũrĩa mekũgĩa. Yeah, each and every one of the speakers have spoken about the aspect of either having their lives transformed, anticipating transformation in future when they come back to sort of give back. So it's very fulfilling to all of us as the wider equity family. So we're very, very grateful for that. Continue to seek knowledge. We are sending you to seek knowledge. Leapfrog as much as you can. You have no baggage left behind, but remain rooted to the continent's ambitions. The airlift is not a different way of extraction. It's really an airlift to enable you to seek knowledge and to get to the best in terms of capability. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Kũgena kuo aikari a Kiambu na nginya kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a nĩ magĩrĩire kũgaĩrwo gĩcunjĩ kĩa mũgũnda gĩa kambuni ya Del Monte na rĩu marenda mbunge ya bũrũri ithikĩrĩrie na ĩtuithanie cira ũrĩa ũkoretwo igoti-inĩ igũrũ rĩa kũgayania gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũyũ wa kambuni ya Del Monte gatagatĩ ga thirikari cia kaunti ya Kiambu na Murang'a na mũingĩ. Rungu rwa gikundi getagwo Kandara Residents Association na ikaria ya marenda President William Ruto aigirire gutuithania ndũgamano ĩno. Commission ya mĩgũnda mwaka wa 2019 nĩ yarutire ndũmĩrĩri ikiuga atĩ gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana gĩa gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũcio wa Del Monte kĩagĩrĩire kũgaĩrwo mũingĩ. Siku nyingi zimepita tukidai tunataka haki yetu Nderemonde. Rugendo rwa macira magoti-inĩ igũrũ rĩa kũgayanio kwa mũgũnda wa kambuni ya Del Monte rwaya gũkinya mũthia angĩkorwo ihoya rĩa gĩkundi gĩkĩ gĩa Kandara Residents Association nĩ rĩgũthikĩrĩrio na kũhingio. Kĩrĩa tũngĩũria nĩ parliament ĩkorwo nĩwe gũikarĩra thĩ cira ũyũ tondũ nĩo mena kĩhoto, tondũ nĩo matarĩ interested na ũndũ ona ũmwe na nĩo mena ũndũ mangĩhota gũthikĩrĩria na maigue na itua rĩao nĩ rĩkũiguĩka. Nĩ gũkoretwo na ngucanio igũrũ rĩa mũgũnda wa kambuni ĩno ya Del Monte gatagatĩ ga thirikari cia Kiambu na Murang'a na gĩkundi gĩkĩ gĩa Kandara Residents Association. Mwaka wa 2019
komishoni ya migunda NLC yatuire itua na rikiandikwo ngathĩti-inĩ ya thirikari atĩ gĩcunjĩ kĩa 70 kĩa mũgũnda wa Del Monte gĩthiĩ kũrĩ gĩkundi kĩa aikari a Kandara, na kĩo gĩcunjĩ kĩa 30 gĩthiĩ kũrĩ thirikari cia kaunti igĩrĩ. Tũngĩenda kũngĩhoteka we president witũ ũguo rĩu ũratamũkire ũkorwo nginya title deed niwe ũroka gũtũhe cia mũgũnda witũ thĩinĩ wa mũgũnda wa Del Monte. Akĩaria arĩ Keno Mũrang'a erekeire Nyeri, President Ruto augĩte arenda ngucanio ĩyo ĩkorwo ĩtuithanĩtio gũkinya mweri wa 10 mwaka ũyũ nĩguo thirikari yake kĩganda kĩa EPZ na thibitarĩ mũgũnda-inĩ ũcio. Tondũ ona ithuĩ ti gũkena tũkenaga tũkĩona tũracira mwaka o mwaka, no rĩu itua rĩrĩa ũrokire narĩo nĩ rĩa kuonania oro wega cira ndũkwenda ũthiĩ na mbere tondũ nĩ ũraugire wĩna mbeca iria cio ũigĩte handũ nĩgetha ciũke wambĩrĩrie kũruta wĩra mũgũnda-inĩ ũcio. Nĩ tũngĩenda ũtũhe ũigĩrĩrĩki wa gũteterwo nĩ mbunge matũgaire mũgũnda ũcio, nĩ tondũ tũtingĩhoka kaunti nĩ ũndũ ũrĩa matũnyamarĩtie oro nao, nĩ tondũ macia tũkoretwo nao tũthia ũndũ ũmwe nao na nĩ marenda mũgũnda ũcio. Aikari maugĩte kwaga kũgayanio kwa mũgũnda ũyũ nĩ kũrahinga mĩtaratara ya ũthii wa na mbere ĩrĩa ĩngĩmateithia. Harĩa tũikaraga niĩ njikaraga barabara, ona barabara gwitũ nĩ thima nĩ yagĩte gũtemwo nĩ tondũ twĩ barabara gatagatĩ ĩrĩa thimitwo nĩ thirikari, na president witũ tũngĩra tũhe mũgũnda ũcio na nĩgetha tũhere maendeleo ma barabara mahĩtũke nĩgetha tuge na ithuĩ tũikarĩte ta Kenya arĩa angĩ ũrĩa maikarĩte kwa mahorerete. Na marĩkia gũtua cira ũcio nĩ njũĩ nĩ twateithĩka kanini na kanene, gũtirĩ mũndũ ũtegũteithĩka, na nĩ njũĩ wega andũ othe arĩa matũire metereire nĩ mekuona kĩrĩa kĩothe marenda. Kaunti ya Mũrang'a ĩgaĩirwo ĩka 1,400, ya Kiambu ĩka 335, na kĩo gĩkundi gĩkĩ gĩa Kandara Residents Association ĩkaheo ĩka 7,400. Amwe arĩa marakinyĩra mũgũnda gũkũ makoretwo magĩikara icagi-inĩ cia Thika ta Matharau, Umoja na Gacagi, na angĩ Ngũthũrũ mwena wa Kandara. Na tũgĩcokereria tabarĩra-inĩ ya Itugĩ ũmũthĩ tũrakũngũĩra Judy Mbũgua ũrĩa ũteithagia atumia itũũra-inĩ rĩa Kĩbĩra. Nĩguo mena project njerũ ĩretwo Eastern Breeze nĩ twĩkinyio kuo. Brito Homes mena ng'ũndũ thaka atĩa gũkũ. Ni na bei nĩ bacĩrĩre na ĩno nĩ phase 1, kwĩna 2 na 3 ciroka. Njĩtagwo Paul Waiganjo, gũkũ nĩ Jos Kamala, na kuonio broti-inĩ o mũthenya. Thogora nĩ 480 o hamwe na marĩhi ma title fee. Twĩna open day mweri 2 mweri wa kenda nĩguo wĩgwatĩre broti yaku. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721077077 kana ũtũcerere Jewel Complex Roysambu 2nd floor kũrigania na TRM. Brico Homes, a touch of fulfillment. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Enditũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩtũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca, na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Ni vizuri tukishirikiana tukiwa kitu kimoja. Sio siri, umoja wetu ndio msingi wa kunawiri. Hakuna kutengana, pamoja twajengana, kujijenga kimaisha na kibiashara. Hiyo ndio ishara tunasonga mbele kwa hii barabara ya maendeleo. Basi kama una kikundi au chama, pamoja juhudi zetu zitatusaidia kupitia Equity Bank Pamoja Group Loan. Kama wewe ni mwanachama wa kikundi au chama, unaweza pata mkopo wa kujijenga na Pamoja Group Loan kutoka Equity Bank.
Tembelea tawi la Equity upate maelezo zaidi. Equity, karibu memba. Migunda ndithiraga nĩ goro ĩgĩaga nĩkĩo rĩu gũkũ kwa Maonalands Limited tũkũhũthĩirie ũhoro makĩria tũgagũtwara mũgũnda oro mũthenya tũgacoka tũgakũrehera project njerũ Naikuru, Nyahururu, Joska ona Matu tũgacoka tũgakwĩra wĩna 50,000 no anjie kũrĩha mũgũnda waku tũcerere wabici-inĩ citũ Gatkim Complex gorofa ya kerĩ kana Thika Victory Plaza tuhũrĩre thimũ 0701 82 82 82. Excuse me, ni wiriragiria gucera thi cia nanja guthomera kuo kuruta wira kuhura biashara ona kana gwetha urigiti wa ikero cia iguru no ukarigwo ukwanjia ku riu horera tondu SY Voyage Africa Limited ni maguteithagiriria maundu-ini megie passport, visa, documentation na facilitation. Macerere Westlands Mirage Towers Mezzanine 1 Suite 16 kurigania na Hotel Kempinski. Thimone 0113-512-757 and 0113-348-689. SY Voyage Africa Limited, showing you the way. Shamba ni title na nikio idwe Golden Dreams Land and Properties Limited turakurehera Malindi Precious Gardens. Area ne ndagika 25 tu kuma Malindi town. Na ne kilomita 2.5 tu kuma Marereni town. Erigiceirio ni iganda cia Cumbeta Ken Salt na Malindi Salt. Nao aria magurite ni makite magaikara ona kurima. Thogora ne girigana ria 20 inclusive of title deed. Tucere office neito Roiro Town, BD House, gorofa ya gatatu. Kana tuhorere thimo 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Cheza virtual EPL leagues kwa shabiki.com. Usingoje mechi za English Premier League zichezwe weekendi. Play the virtual leagues now ujishindie hadi 300,000 shillings kila dakika mbili. Chapa chap chap na EPL virtual leagues on shabiki.com. Usingoje. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Nitwacokereria na tafarira ya ituge ona thengia wa kambeni cia mithemba ngurani cia kweheria muthutukanio kuri andu aria mari na murimu wa HIV na AIDS. Andu aingi aria marwara murimu uyu matire magia na wiyathi wa kwiiturura. Jude Bogwa uria turatambura umuthi tafarira-ini ya ituge akoretwo akigeria gucokaniriria atumia aria mari na HIV AIDS kuma itura aria kibira na njira ya kumahe motaro na kumathomithia kothi nini cia moko niguo mahote kwiruga. Kothi cia kuoha njuĩrĩ, gũtuma mĩgeka, gũthondeka migathĩ na ũgĩ wa gũthondeka thabuni wa maĩ no mamwe ma maũndũ marĩa atumia arĩa maingĩraga ihingo ici mwanoragwo kũruta. Aingĩ a atumia arĩa makinyaga gũkũ nĩ arĩa marĩ na mũrimũ wa HIV na magĩũka gwetha mwĩgitio gũkũ monete mũtũrĩre wao ta ũngĩkinya mũthia. Jude Bogwa uria gatagati ka maundu mangĩ akoragwo ari mutungatiri niwe mwene rĩciria rĩa kwambatĩria ikero cia atumia aya. Gũkĩambĩrĩria gũka atumia moimaga kĩbĩra tondũ haha nĩ hakuhĩ mũno na kĩbĩra, makĩambĩrĩria gũka kũhoya irio na atumia acio magĩtũtherera ngoro magĩtwĩra marĩ arwaru mũrimũ ũyũ wa HIV. Ngĩũria Mwathani kũrĩ ũndũ ingĩkire na niĩ mwene ngĩũria ta mũndũ wa Kenya kũrĩ ũndũ ingĩka ta mũtumia kũrĩ ũndũ ingĩka
tondũ nĩ marĩragĩra ciana ciao nĩ tũĩ nĩ tũgũkua no ciana citũ igũtigwo atĩa. Aingĩ arĩa mokaga gũkũ makoragwo na mũrigo wa mathĩna matiganĩte marĩa matũmaga ona makĩendaga gũtwarithia na mbere mũtũrĩre wao magĩe na mĩhĩnga ĩtiganĩte. Kũrĩ mokaga manyitĩrĩirwo magĩũka haha no rĩu othe nĩ magĩte na hinya, othe ona mainaga makĩrũgaga makiuga gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya twĩna mũrimũ, nĩ akenu mũno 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 rĩu tondũ ũrĩa gwĩkĩkĩte. Tuikaraga nao mĩaka ĩna, magĩa na hinya tũkamahe mbeca nyinyi cia gũthiĩ kwambĩrĩria kĩndũ, kana mũndũ ekwenda kwendia makara, kana ekwenda kwendia nyanya, kana ekwenda kwendia nguo, tũkamahe tũbeca tũnini mũndũ athiĩ ambĩrĩrie wĩra wake. Moka gũkũ mariganagĩrwo nĩ kinyũrũri manatũngio na magekĩra hinya na meciria mao maũndũ-inĩ ma kwagĩrithia rũciũ rwao. Mathiaga makiugaga HIV ndĩyandĩkĩte gĩthithi, ithuĩ tũrĩ atumia a bata mũno, ithuĩ tũrĩ atumia akenu, ciana citũ nĩ ngenu, ithuĩ twĩna insurance, ithuĩ twĩna kĩ, koguo magakorwo makenete mũno. Koguo ũndũ ũcio wa gũtũma meyende na meĩtĩkĩre nĩ ũndũ ũtĩkaga ihinda inene. Kũrĩ amwe maregaga na magatinda makĩrĩra ihinda inene, ona mahota kũrĩra mĩeri na kana ĩtano. Kũrĩ mũtumia ũmwe wokire gũkũ akĩruta gũthondeka juice, athiĩ agĩthondeka handũ endagĩria, akoiga ĩno nĩyo station yakwa ya kwĩraga andũ atĩ mũndũ no ime gũtuĩka kĩndũ kĩũru atuĩke kĩndũ kĩega, no ime gũtuĩka kĩndũ kĩrarĩ kĩa maithori atuĩke kĩndũ kĩna ngogoyo. Nĩ andĩkĩte atumia angĩ 3 o kuma na wĩra ũcio wake wa kwendia matunda. Ngoro ya Jude ya gũteithia atumia kwĩyũkĩrĩria ĩtũmĩte aingĩ magĩe na mwĩhoko wa kwĩribariba kuma mũthitũkanio-inĩ ũrĩa wanatũma mone ta marĩ kĩndũ tũhũ. Nĩ tũrĩ atarani twandĩkĩte gũkũ permanently, amwe nĩ permanent na amwe nĩ gũka mokaga makamateithia. Koguo o mũndũ akaheo ihinda rĩa kwaria na gũtarwo na gũthondeka ngoro yake, kũiguithio atĩ ena bata ona mũrwaru. Mũrimũ wa HIV no ta mũrimũ ũrĩa ũngĩ. Ciĩko ciao cia tha itambĩte nginyagia kũrĩ ciana iria ciumĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩtehotete kuma gĩcagi gĩa Kĩbira, tondũ kũrĩa aciari ao mathinĩkanĩtio nĩ mũrimũ wa HIV, ciana itigagwo itarĩ na mũcirori. Ũmũthĩ programu ĩyo ya kũhe ciana icio irio, tondũ tũmaheaga o juma nĩ kinyĩtie ciana 700 iria tũrahe irio Kĩbĩra. Mũbango ũyũ wambĩrĩirie ũrĩa atumia atheri, Ngai athiĩte akĩũtwaraga na mbere ũkaneneha. Ciana 700 rĩu tũrahe irio, na out of imwe ciacio nĩcio icio irathiĩ cukuru, 300 macio marathiĩ cukuru. No na magĩteithagĩrĩria ciana kũrĩ na arĩa nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte, makĩria airĩtu maremagwo nĩ kũrĩkia cukuru, angĩ makohanda marĩ anini na matingĩrorera makĩũrĩra ũnini-inĩ wao. Tuoyaga ciana ta 30, twamathomithia mwaka mũgima mageka kĩgerio gĩa thirikari, government trade test, mahĩtũka tũkamahe macini, kamera macini ũgũtumaga nayo thiĩ nayo, tondũ tũtikwenda andũ maime gũkũ mathiĩ magacarie wĩra, tondũ ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene twĩnaguo bũrũri-inĩ wa kwaga mawĩra. Mũtumia wa mũnini wa president Pastor Dorcas Rigathĩ nĩ ũmwe wa arĩa matambũrĩte wĩra ũrĩa Judy arutaga na agekinya gũkũ kũhũra wĩrutanĩria wake njeki. Kuona atumia aya magĩcokereria hinya wa mwĩrĩ na kwĩĩtĩkĩra nĩ maũndũ matũmaga Judy amenye nĩ ararehe ũgarũrũku mũtũrĩre-inĩ wao na wa bamĩrĩ ciao. O kũrĩa umĩte, mũtumia angĩgĩa na hinya, mũciĩ ũcio nĩ ũkũgĩa na hinya. Na nĩkĩo twĩraga atumia acio, ona angĩkorwo wĩ Kĩbĩra, ona angĩkorwo karumu gaku nĩ ga 10x10, ũkahate, ũgathambie, ũrugĩre atumia, ũrugĩre ciana ciaku irio wega. Nĩ tondũ mũtumia nĩwe injini ya mũciĩ, o mũndũ ahutie harĩa arĩ. Koguo nĩ ngenaga mũno mũno nĩ ũndũ wa kũhota kũhutia atumia acio, tũkagĩa ũrata, tũikaraga thĩ tũkanyua ũcũrũ ũcio rĩu marathondeka, tũkatheka tũkĩnyua ũcũrũ. O ũrĩa mahinda marathiĩ, arauga noguo kĩoneki gĩake kĩrathiĩ na mbere na kwarama, tondũ o mũthenya kũrĩ na mũtumia ũrabatara ũteithio, na ona rĩrĩa aigua ta ahinyĩrĩrĩkĩte, nĩoĩ kũrĩ na mũndũ wa kwerera harĩa aremererwo. Tarĩ mũirĩtu wakwa ararutaga wĩra bengi mĩaka 25, na onake nĩ qualified na masters degree, agatiga wĩra oka kũruta wĩra nani gũkũ, na nĩwe rĩu ũratongoria program ĩrĩa ya atumia
na kumateithia guthii step by step. Koguo riu ukona hindi ya waigua unogete muno ugacoka na kweli Ngai wina mubango tondu ona miaka no iragithie kona Ngai nionete hau mbere ati wira ucio ndugutiganirio ni uguthie na mbere toni wake. Tabarĩra-inĩ ya ituge tũgĩkũngũĩra Judy Bogwa njĩtagwo Gathoni wa Jehia. Twacokereria tugutwara iharo-inĩ gũkũ na kuomenya ũrĩa maũndũ maikaire. Thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ harĩirie mbĩtĩka cia gũcaria timu igĩrĩ, ĩmwe ya anake na ĩngĩ ya airĩtu a thĩ wa mĩaka 18. Timu ici igĩrĩ nĩcio ikarũgamĩrĩra kaunti ĩno ya Murang'a mbĩtĩka-inĩ cia kĩbũrũri magĩthaka na timu cia kaunti ingĩ. Victor Kinuthia ena ũhoro makĩria. Iharo-inĩ cia Mũmbi na Kĩharũ taũni-inĩ ya Murang'a nĩkuo mbĩtĩka ici itabanĩirio. Kuringana na CC wa mathako thirikari-inĩ ya kaunti ya Murang'a maracaria timu ya anake na airĩtu a thĩ wa mĩaka 18 ĩrĩa ĩkarirũkia bendera kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa kĩbũrũri na kaunti iria ingĩ. Nigetha tũgĩcoke kũmeka practice hamwe tutambĩte kũmanengera na kũrĩa regional competitions nigetha nao mathi kũrĩa tũhope atĩ nĩ magacinda mathi nginya kũrĩa national government national league kana final ya cia kũrĩa cia bũrũri wothe. Marefaria kuma timu cia mũbira wa magũrũ wa rũhonge rwa Mbirarũ nĩo mararora athaki arĩa njorua. As a coach natafuta kama naweza pata talent ile tunaweza absorb into the service, if not into the service at least tunaweza mtoa hapa chini tumweke mahali mali anaweza onekana. Nithirona youth aito ni through njĩra ĩno nĩtũkũhota kũmenya arĩa mena talent na tũhote kũmathomithia skills na tũhote kũmatwara next level nigetha mũbira thĩinĩ wa Murang'a County ũthiĩ na mbere na gũkũra. Nĩ mbĩtĩka ĩkenereirwo nĩ amwe ya andũ ethĩ arĩa manyitĩte itemi. Thirikari ya Murang'a nĩ ũndũ wa rĩciria rĩrĩ na gũka gũtũnyitĩrĩra ta mbeũ njĩthĩ na ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa rĩciria rĩrĩ tondũ ta nda citũ citigũrĩra thĩ ta mbeũ njĩthĩ. No nyende kũria ona thirikari tondu tũcaũ nĩtuo tũthiaga tũgatuĩka ng'ombe nene. Thaa ici tũnyitetwo na tũtũ tũnini nĩo mena mwĩhoko ũrĩa mangĩthiĩ handũ hanene. CC wa mathako Manoa Gacuca akĩranĩra atĩ thirikari ya kaunti no ĩgũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra iheo na taranda cia andũ ethĩ. Kahinda katarĩ haraihu nĩtũkorwo tũkĩambĩrĩria gwetha iheo icio cia kũina, iheo cia gũthekania na iheo cia kĩndũ gĩtagwo acting kana mĩthako ya ngerekano. Ugetikire mwana waku muneane tondu mwana waku rĩrĩa ũka gũkũ kaunti nĩtũkorwo tũkĩmũneana kũrĩa mbere na tũkamũ expose nigetha nake talenda yake ahote kũmĩonjorithia. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Kũngĩ nako timu ya Kenya ya mũthako wa chess nĩ ĩcangararĩte ũrĩ mũthenya wa kerĩ thĩinĩ wa mbĩtĩka cia ayuthi mbĩtĩka-inĩ cia mabũrũri ma Commonwealth. Timu ya KCB yũmbĩtwo nĩ athaki Joseph Methu, Ben Ngũkũ, Martin Njoroge, Jackson Kamau na Joyce Nyaruai na marahotire timu ya JKUAT ya athaki atano mũthako-inĩ ũrĩa ũraharĩirio kĩharo-inĩ gĩa KCB mwena wa Rwaraka. Timu cia KCB rĩu iraharĩria kuoha thabarĩ nginya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Njĩrĩmani kũrĩa kanyite itemi kĩhĩtahĩtano kĩa mũthako wa chess thĩ yothe mũthia wa mweri ũyũ. So the season has had one minor hiccup in the league, that is. There's a game that we lost. It was quite unnecessary. We didn't need to lose it. But, you know, that's how sport is. Sometimes you win, sometimes you lose. But we are still topping the table, and we want to keep it that way until the end of the season. So the World Chess Body, which is FIDE, has organized the World Rapid Team Chess Championship, which will be held in Germany, starting, I think, on 25th of this month for a couple of days. And we are lucky and happy that KCB has sponsored us, the chess team, to go there. Now, this event is, it basically takes the best teams in every country, the best club teams in every country, and some teams have been nominated. So like in Africa, there are around 5 teams, as at last count, that are going there. Timu cia Kenya mathako-inĩ matiganĩte nĩ icangararĩte mũthenya wa kerĩ wa mbĩtĩka cia ayuthi cia mabũrũri ma Commonwealth. Gĩcigĩrĩra-inĩ gĩa Tobago
timu ya Kenya mufira wa volleyball ya guthakirwo muthanga-ini Abigail Chebet na Sharon Jepkosgei monanirie gukorwo mekite meharari makinyaneru na gikiro kia iguru thutha wao kuheithia timu yao uhotani maita meri kirumaniririo. Timu eno ya airetu ya volleyball ya muthanga-ini ihotire timu ya Trinidad and Tobago na uguo kuigira gikiro-ini gia timu inyaguthi. Metusaidia kuwini ni tactics na confidence yenye coach alituambia. Pia kuna some techniques coach ametufunza. Hiyo ndio tuliapply na tukawin. Mechi ambayo imeisha hivi sasa imekuwa mgumu sana kwa vile tulikuwa tunacheza na wenyeji wa nchi na walikuwa na mashabiki sana. Imekuwa ngumu kidogo, lakini wasichana walijiamini, wakajitahidi, wakaweza, na imetupigisha hatua kubwa kwa vile sasa tumefuzu kuenda robo finali. This is the future. They are young and they have done very well. This is their first time out of the country, and I believe that this will be the big future that we have for our sports. Tucokeri ngatho cia mwanya ni kunyitana ithui hau niho tukinyia muthia mohoro maitu ma Inooro thaa 3 muthenya uyu wa ituge twerekereria na kurongoreria ndumiriri ciganona hari ka ituge gwitwo Roy Queen Njoki Kenyanjui kari kuria thukuru wa Baraka Junior Secondary School karauga gatihitukagwo ni tabarira ya ituge na arauga ona mari cukuru ni mathomithagio uhoro wa kwihotha na guteithiriria aria mari hakuhi nawe. Mwangi Kaflora ngatho cia mwanya ni gutwariria Jane Maige mundu witwo Mwangi Sam ari kure mwana wa Grogon gatagate ka andu angi aria matwariria Isaac Gige ndumiriri yaku ni nginyo ngatho cia mwanya ni gutwandikira na waria matwandikira mutambo-ini wa Facebook kuri na mundu uretwo Ann kuma Ndia arauga Judy arathimwo ni guteithia atumia acio kwiyukiriria kwina Simon Bugwa kwina mundu uretwo David kwina ungi uretwo Manon Munywa na kwina Norman Kangethe kwina Chris Kero na James Waigi acio no amwe aria makorwo magitwandikira ndumiriri no ni nyingi muno no kumania na mathaa hau niho tugwikirira gaturumo tugagucokeria ngatho cia mwanya ni undu wa kunyitanira na ithwe ni ngikwandithirio tuku mwega njitagwo Gathoni wa Njihia njitagwo Muriuki wa Macoki tuma hamwe na Stan Kenyanjui ari mumemerekia witu na ruthiumi rwa tauri na njira ciiko tucemanie rucio theinie wa taukero. Good. Ngatho cia mwanya muno makiria muthenya wa muthe na ngunyita ni thiini wa session ya Inooro TV ni makinya mathaa ma gutonya thiini wa thoko tungetiria biacara irathi na mbere na kwigaria thiini wa sekta itiganite gwiraga ndimwonjire na mbere mwenganga wa Njoroge na itana kwira kuria nguceretie umuthi nyambe thome ndumiriri ciganona kuria kwa SMS yako ya 22488 undu na namba yakwa kana kuria kwa Facebook ya Ng'acu Njoroge na ya Inooro TV. Mheshimiwa Jane Kiharawe kuria Naivasha geithika muno no geithia ikaria kuria mwena wa Naivasha na ona muthuri gwitwo First Mayor muthuri tutete muno umugeithie muno na muthuri gwitagwo Merija aria kumena wa Naivasha onake ageithike muno wa muthia ni tondu wa mahinda wa njara mathaa umuthe matiri na muceco marathie guthie ni muthuri mutungatiri wetagwo Reverend Bidani Shege wa kuria kanitha-ini wa Full Gospel kuria mwena wa Mlolongo acio marugamirire aria aingi mokete kuhitukira njira ciakwa itiganite cia ukinyaniria umuthi nguceretie guku kaunti-ini ya Nairobi kama muthuri wetagwo wa Mbugu ugike mwitho thutha wakwa ni urona hena indo kuona haha ni gutwira ni ndu wanathie mathukuru-ini ukona kwina mariko manene muno mathaburia manene nduri wamenya ria mathondekagwo muthuri gwitagwo wa Mbugu akoragwo agithondekera cia mathemba tocio niwe twi nake muthenya wa muthe nigetha akorwo agitutariria makiria ciigi wira uria akoragwo akiruta. Karibu sana bwana wa Mbugu thiini wa session ya Inooro TV riu witamburukie wega nigetha andu aitu magikumenye na ona nginya ritho ria kambuni yaku. Njitagwo Daniel Kujiri wa Mbugu na ndamunyita ogeni kambuni ino itu ya Dreams Liner Agencies Limited kuria turutaga wira wa gucinirira kana fabrication ya mariko
Bwana Wambugu wira uyu wa wambiriria ri na uria ukite ukurite nginya haria ukinyite umuthi. Kambuni ino yambiririe mwaka wa 2018 na itanya ria gwaka mariko na indo ingĩ iria ihũthagĩrwo mũno nĩ macukuru ma public na private na kũndũ kũngĩ kwĩna ũingĩ wa andũ mũno nĩ magũkorwo makĩbatara kũrugĩrwo marugĩrwo indo ta mĩgate tukĩgĩa na rĩciria rĩa kwambĩrĩria gwa kũmakĩra mariko. Equity Bank rĩciria rĩokire twambĩrĩirie wĩra ũyũ tũgĩkinya handũ tũkĩona hingo ya corona mbeca citũ nĩ cia kwama mũno macukuru-inĩ na nĩho ndathire ngĩma approach ngĩmoria kana no magerie gũthaĩrĩra na makĩnengera mbeca ndabataire na ngĩhota kũruta wĩra na mbeca icio na ikĩndeithia mũno. Rĩngĩ nĩ tũheagwo LPO tugathiĩ tukamonia na magatũhe mbeca na hingo ĩngĩ ndĩrendaga kuongerera ngari ya pickup ya gũkuaga indo cia wĩra nĩ marahotire gũthaĩrĩra harĩa ndĩratigĩtie na ndĩrakinyanĩria itanya rĩu. Rĩu ndenda ũndarĩrie nĩgetha andũ makorwo makĩnyita wega na njĩra ndikandĩkĩru wega ndĩrĩa makoragwo mũgĩthondeka ciothe nĩ irĩkũ nĩ ngwetire mathaburia rĩu ndenda ũgwete ciothe nĩ irĩkũ na hihi o kĩndũ wĩra wake ũkoragwo arĩ arĩkũ. Concept itũ tũmĩtaga energy saving tukambĩrĩria na mariko macio metagwo boilers ma stainless steel mabati tũhũthagĩra stainless mariko ma andũ kuma rĩngĩ 1,000 2,000 makũhota kũrugĩrwo na thaburia ĩyo nene biũ. Ongorwo nĩ indo ta mĩgate nĩ tũramathondekera product tũreta baking oven ĩkahota kũnyihia thogora wa mĩgate kwĩ cukuru tondũ magũra mĩtu na kĩ nĩ makũhota gwĩthondekera mĩgate yao keki indo na mariko mau. Ũkona mũgate ũngĩ ũratarwo na ciringi 60 nduka-inĩ nĩ akũhota kũruta mũgate ũcio na cost ya ciringi 40. Nĩ tũcokaga tũkamathondekera riko rĩa gũcamũkia maĩ iria twĩtaga hot water system. Ogo nĩ lita 1,000 2,000 magacamũkia itha na gas na ngũ nĩ tũkũmathondekera special chamber ya kĩrĩa marenda gũthondeka ongorwo mara prefer gas tũkamathondekera rĩu. Tũcokaga oho tũkamathondekera macini tũgwĩta waste disposal machine kana garbage incinerator ya gũcina takataka iria ingĩoneka cukuru-inĩ igacinwo completely igatuĩka ĩkauma mũhu. Oho nĩ twĩna indo ingĩ ta dust bins cia cuma cikaigwo compound ya cukuru kana compound ya handũ harĩ hari ũguo na ikahota kũiga environment theru. Indo icio nĩcio igũcoka icokanĩrĩrio takataka ĩrĩa uma hau ĩtwarwo harĩa central place ya gũthiĩ kũ destroy gĩko kĩu. No ngorwo nĩ indo ta cia gũtukania indo ta juice he macini ĩrĩ haha ngũmuonia ya juice ya gũtukania in a large scale onayo no tũrathondeka. Igũrũ macio tũrĩ na ventilators cia eco extract hot air kuma horo ĩngĩkorwo ĩ nene ĩkaumĩra ĩkagucia gate na kũu nja. Nĩ mũcionaga gũkũ igũrũ wa industries o na dining hall kana kitchen nĩ ũndũ wa ndogo ĩyo ventilator icio nĩ irutaga igacoka igatuma gũkorwo kũrĩ fresh. Nĩ gwetire nĩ macukuru mũkoragwo mũgĩtargeti mũno na ma institutions hihi no nyende ũnjĩre mũhotaga kũmakinyĩra atĩa hihi mũthiaga mathukuru mũkamakora mũgakora arutani kana mũhũthagĩra njĩra cia mwetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ mwakinyĩra mathukuru. Tũthiraga na mũno na association icio cia arutani tukamenya rĩrĩa marĩ na workshops tukamatwarĩra in form of exhibitions tugathiĩ tukamonia indo citũ tugakua samples na arĩa makenio nĩcio hau magetia order ciao na arĩa magũtwĩra tũrũmĩrĩre tugakĩrũmanĩrĩra nao tukamahũrĩra thimũ twauma conference icio. No rĩrĩa gũtarĩ na conference nĩ tũkoragwo na regional managers across the country tondũ macukuru makĩrĩ across the country tugathiĩ door to door tukaranĩria na arutani na principals na andũ arĩa angĩ maybe marĩa atuĩka involved na procurement na order icio igatuĩka cia gũkinyanĩra. He mũndũ anjĩra ngũria ciũria igĩrĩ haha inyitanĩte. Kĩa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ mabati maya ma steel kũrĩa magĩraga ũrĩa mathogora makĩhana. And two, ũnjĩre ũhoro wĩgiĩ aruti a wĩra nĩ inyuĩ mũmatũrĩinaga kana mokaga magĩthomete magĩthiĩ na mbere na wĩra. Mabati ma stainless steel nĩ mabati a bit nĩ marĩ thogora mũnene kidogo koguo rĩu no nginya tũkorwo twĩharĩirie wega mũno kũrĩ gũkorwo karĩ kũringana nginya na harĩa tũrarutĩra wĩra nĩ hakuhĩ na harĩa indo icio ciendagio no tũngĩkorwo tũkĩbatara mũigana wa mabati marĩ maingĩ
nĩ tũhotaga kwĩĩtĩria nja ya bũrũri na tukama import magoka tukarikia order iria twĩ nayo ĩngĩkorwo ĩ nene no ĩkorwo nĩ order ĩrĩ mwemwe tukũgũra gũkũ tondũ kwĩ na hardwares around na gũkũ tugathiĩ industrial area tukagũra tugathondeka kĩrĩa tũrathondeka ũhoro wa aruti a wĩra harĩ arĩa tukoragwo nao permanent gũkũ tondũ aruti a wĩra rĩu makoragwo na tarĩ departments harĩ arĩa marĩ workshop harĩ arĩa tũtũmĩte sales na harĩ arĩa marathiĩ gwaka mariko kũu macukuru-inĩ na kaingĩ rĩu nĩ ũgũkora marĩ handũ central gũkũ Nairobi no nĩ tũramatũma ona korwo nĩ Mombatha kana Kakamega na kũrĩa kũngĩ magakorwo magĩkinya harĩa marabatarĩkana tondũ gũkũ wĩra ũrutĩkaga almost 40% wĩra ũrĩa mũingĩ makĩria ũrarutĩka kũrĩa ground na nĩkuo tũkoragwo tũkĩhota kũmatũma training yao yothe yumaga haha workshop makambĩrĩria haha makamenya kĩndũ harĩa kĩrutagia kuma harĩa thĩ arĩa maraingĩra especially kũrĩ na arĩa makoretwo kuo already acio tũkarutithania nao makonia arĩa angĩ na rĩu arĩa mathiĩ gwaka kũrĩa ground-inĩ magathiĩ makonio nĩ arĩa makoretwo wĩra-inĩ ũcio nĩgetha rũciũ ũngĩkorwo na bata ũngĩ nĩ ũkũhota gũtũma ũrĩa wanyita na ũrĩa ũrarũmĩrĩra wĩra tondũ na kuo thikũ ici kwĩna challenge ya imwana oka thikũ 2-3 ũgakora nĩ aremererwo ũcio ũgagĩetha mũndũ ũngĩ ũgatrain thĩ nĩ yacenjirie mũno na toguo wa gweta mabati mũgĩra mabũrũri-inĩ ma nanja nĩ ndĩrehoka atĩ mũtithiaga kũrĩha mũkĩhũthĩra mbeca cia Kenya nĩ kũnjĩra mũhũthagĩra mũtaratara wa mũthemba ũrĩa gũkorwo mũkĩrĩha and 2 rĩrĩa inyuĩ mũrahũrania mbeca na customers anyu hihi tondũ thĩ nĩ ĩgĩcenjetie mũrahũthĩra njĩra cia mũthemba ũrĩkũ hau tũthiaga ũkaĩharĩria na mbeca wa mbere nĩ wambe wĩke ũrie mabati marĩa ũrenda marauma atĩa wona wamenya marauma atĩa kaingĩ ũgũkorwo ũratarĩrwo na in terms of dollars ũgathiĩ harĩ bengi yakwa ya Equity ũgatarĩrwo ũkerwo conversion rĩngĩ ya mũthenya ũcio wakorwo rĩu tarĩu nĩ yambatĩte mũno ĩgakinya kĩndũ around 142 shillings per $1 ũgatarĩrwo ũkerwo rĩu ĩno ũkũiga ciringi cigana ũna magagĩka macio mangĩ ũkaihũria ũgakĩrwo ihũrie ngo nĩ form cia gũtũma mbeca makarenga akaunti-inĩ yaku tondũ ũkorwo nayo mĩharĩirie na mbeca iria irendekana wauma hau warĩhĩra mũrigo kuma hau hangĩ rĩu nayo nĩ makũbanga no ũkĩũgĩre harĩa mũkũrĩkanĩra ũke gũkũ Kenya ũhoro wĩgiĩ transactions rĩu nĩ ũkora customer kaingĩ thikũ ici wĩra ndũrutagwo na cash mũkũmwĩra atũmĩre pay bill kaingĩ harĩ pay bill tũhũthagĩra ĩno ya Equity ya 247 hau hangĩ magekĩra account namba yaku na within the same immediately ũgakora mbeca ciaku customer iria gũikĩria nĩ ũraciona thimũ-inĩ tondũ nĩ wĩna njĩra nyingĩ cia kũrora mbeca okorwo nĩ internet banking nĩ ũkũhota kũrora okorwo nĩ mobile banking nĩ ũkũmenya kana mbeca icio kweli nĩ ciagĩũka na ũgakĩhota gũkinyanĩra ũgatũmĩra customer waku rithiti harĩa arĩ na mĩtambo ya thimũ Gĩkũyũ akiugire rũciũ rwĩ bata mũno ona gũkĩra ũmũthĩ ndiũĩ inyuĩ hihi mũreyona kũ mĩaka 5, 6, 7 yũkĩte mũgũkorwo mwĩ hamwe ta kambuni twarora rĩu harĩa tumĩte nĩ tũkinyũkĩtie makinya no rĩu ona turauga nĩ ta kwambĩrĩria tũrambĩrĩria nĩ tũreciria ũhoro wa gũkorwo na even a bigger workshop na tũhote gũkorwo tũkĩandĩka andũ aingĩ makĩria nĩgetha ona employment ĩno tũrarwo nginya nĩ thirikari itũ ĩkwambio na ithuĩ twambĩrĩrie kũhota gũkorwo na capacity nene gũkĩra ũrĩa tũrĩ na tũkũre makĩria akĩamũthia biũ hihi tũkiumĩra tondũ mathaa nĩ mathirire ũkwĩra andũ aitũ atĩa na mũno makĩria nginyagia anake na andũ arĩa me thĩinĩ wa biacara ũkoma ciugo irĩkũ mawĩra marĩ o gũkũ o wĩra ũrĩa ũrĩ hakuhĩ ũngĩũrũmĩrĩra nĩ ũkũhota kũruta na ũtigie kĩndũ gĩa gũgũteithia gwaku mũciĩ na maũndũ marĩa ũrenda gwĩka nĩ magũhotekeka thengiũ mũno Mr. Wambogo wĩra waku nĩ mwega na ũkinyona hau ũkinyĩire mathukuru nĩ marathiĩ maingĩhĩte thirikari nĩ ĩrakiuga ona rĩu ciana irĩkĩrĩaga thukuru-inĩ irio cia mũthenya koguo wĩra waku no gũtherema nĩ tondũ thirikari nao nĩ ĩroka na ĩgachip in nĩgetha mũkĩona mawĩra maingĩ asante sana no gĩthiĩ na mbere na wĩra waku mĩroreri ngwĩciria no wakĩigua rũgano rwa Mr. Wambogo atwĩra mbĩrĩirie hĩndĩ ya corona andũ makĩrĩra kwĩ mũrimũ wĩyonire opportunity na rĩu nĩ akũrĩte nĩ athiĩte nĩ atwĩra kwĩna aruti a wĩra mekũruta Kakamega angĩmena kũrĩa gĩcũa-inĩ koguo wĩra wake no ũragĩthiĩ ũgakorwo ũkĩandandũkĩte tũtanathiĩ breaki hihi ndiũĩ kana nĩ ũĩ atĩ gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ kwĩ mathukuru ma kothi cia moko mathukuru 2,286 ndũroĩ rĩu no wamenya mbugũ aranjĩra tũnyue maĩ tũthiĩ breaki nĩ tũracoka oro rĩu
Ndĩrĩte maita 5. Kaĩ hihi kwĩna gathĩna? Hello? Pragia. Nitwauga kuhariria mwana to githomo psychologically as well. Gwikaragia mwana thĩ ukamuonia bata wa mĩtaratara ya githomo. Niticio ndaharĩire. Koguo thutiria mami athondekete. Ticio ndaharĩire. Hora star 334 hash ushagure lipa na Airtel Paybill ushoke ushagure KPLC. Nĩ ngatho cia mwanya tũrĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ gitũ gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya wonjoria na ũthundũri. Ndakwĩra nĩ ngũthiĩ na ndigũcoka ũtheri ngũka ndĩna mũgeni. Namba yakwa SMS nĩ 22488. Ndoka na mũthuri wĩtagwo Kĩbatha wa Njoroge, twĩtagwo ũndũ ũmwe. Nĩtũkorwo tũkĩrunga maingĩ makonainie na kũramata na gwetha ũtonga, na tũkũrunga ciĩgĩmainie na kĩndũ gĩtagwo idea na entrepreneurship. Nĩ ta kuga rĩciria na ũrĩa rĩngĩtuĩka kĩndũ kĩngĩthondeka ũtonga. Icio no ciũĩ makĩria niĩ ndiciũĩ. Karibu sana Bwana Njoroge thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV, na otoguo ndakorwo ndauga nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũrunga kĩndũ gĩtagwo idea na entrepreneurship, na no nyende ũgĩtarĩrie mũroreri witũ mwĩre hihi na njĩra hũthũ rĩ idea na entrepreneurship nĩ kuga atĩa? Kĩndũ gĩtagwo business idea nĩyo twĩtaga innovation, na innovation yukaga ni kuona mweke kana gukorwo hena need ikwenda gwika atia gutuka fulfilled, na nigetha need ituke fulfilled no mwaka ukona mundu witagwo entrepreneur wakorwo na need, wakorwo na mundu ukaweza kumfulfill that need, mundu cio kwa entrepreneur sikanyitana. Innovation ni idea applied as opposed to invention. Area etagwo ni ugiuga ni tuge na githungu ni idea manifested, it just manifest no wa me convert me apply do no mitua innovation na no wa feel need na need yo nio egutuika commercialized ni entrepreneur ni getha gatuika biashara igakora ni gothondeka utonga. No wagitarĩria na no wakiuga ũrĩa idea na entrepreneurship cioka ikanyitana, no rĩu kĩũria nĩ gĩkĩ, idea ĩno kana rĩciria rĩndĩ na rĩo nĩ atĩa ingĩrĩrutithia wĩra nginyagia mũico wa ũhoro rĩtuĩke ũtonga? Idea ona wakorwo nayo hana ũguo ĩtagwo kĩndũ gĩtagwo commercialization, ũkamĩtua kĩndũ ina biashara, kĩndũ gĩkũhe andũ value na kĩndũ gĩgũcreate wealth na kĩndũ gĩkona chain ya kũruta ũtonga ngana tuge hii mbeca. Koguo nigetha idea ĩtuĩke commercialized rĩu no mũhaka ũthiĩ ũcarie resources, na resources icio nĩ cia andũ arĩa mangĩhota gwĩka guo wĩrĩngĩ harĩa ũngĩrutĩra idea ĩyo na mbeca ũtwara idea na mbere nigetha ĩtuĩke ithugundwo ĩtuĩke kĩndũ gĩkũrehe ũtonga. Rĩu nĩguo he maũndũ ũgwĩkĩra macio na matwĩtaga factors cia creation ya wealth. Tũgĩthoma economics indo ciĩtagwo RAD, ĩkĩo nĩ kĩmwe labor, rĩu hamwe na iria ingĩ ciothe innovation na capital ciothe ũciĩkĩre nigetha cituĩke cianjita ciothe nĩ ciũkirĩte wealth na idea ĩtuĩke kĩndũ kĩonekana na kĩndũ gĩgũteithia andũ. Ta bũrũri nĩ tũrabatara gũkũria onjoria aitũ ũtongo wakorwo wa gweta, na no nyende kũmenya hihi microfinance teria we ukiri mwikare digito wayo hihi nĩ temete itemi rĩrĩa rĩagĩrĩire harĩ kũmenyithia andũ aitũ atĩ kũu nĩkuo mweke mũnene ũrĩ na maingĩre kuo nĩgetha makorwo makĩararamia njĩra ciao cia kwĩmathĩra ũtonga? Nĩ mahĩmbĩirie mũno ũhoro wa microfinance tondũ na thirikari itũ hena maũndũ ĩkĩte ma ways of fund, youth fund na maũndũ ma mũthemba ũcio, na ĩkanengera mabengi mbeca icio mathiĩ nĩgetha mahe andũ anini mũno mahote kũruta wĩra. Andũ nĩ mahĩmbĩirie ũhoro ũcio, no kĩrĩa hihi gĩho nĩ kwaga ũmenyo kana kwaga kũmenya, kwaga kũigua matiũĩ, tondũ mũndũ no akorwo ena ũndũ angĩka no ndoĩ atĩ no ũke kwĩ bengi ĩrĩa ngoragwo ngĩtongoria aheo mbeca
na hote gwika maundu agetigira ati ne kurio uhoro wa security ne kurio uhoro maundu maingi ma mathabu make uhoro wa maundu maingi riu tu biashara ndu tugone maundu mana kuthutha biashara ndu tugone maundu current na maria meguthi na mbere na riu maundu macio mabegi station ru cia microfinance ni wona woka no hyo biashara no tare maundu macio maingi as long as ni kwata ukonvizi kana gota gutwira ati idea no yaku ni njega na ni kuruta wira na haya thuthure to na thuthure to mekotha kurora mone ne ma biashara ni kuruta wira ni kuna biashara cia kuruta wira ono tai na security ono tai na history ya performance ya mbere na ni guado ito magiriru gukuru makemenya na kiona thirikari itu yekire ya rehire pegi ici nini cia kota kudiu na mundu uria wakuria thito tumetaga bottom of the pyramid mundu na sophistication nyingi mundu urenda kuingira akayaria akaiguo akathi kuruta wira utari na maundu maingi ma mathabu ma cash flow na maundu ma muthemba ucio koguo andu aitu kaingiriria mekite ni kwa umenyo igina na guoya gwitira wathi pegi arona guku ni ngurio ki ni gwirwo magie na umiriru na urume wa guthie na gwithikia ati maundu no mekeke na magekeka na igupegi icio ciekuo cia gutethiriria na kuna thirikari ina fadili ina cio cia guteithia raia cia guteithia wananchi nigetha mote kwirugamirira tondu uria nyithikite no twitikitie utonga uthondekagwo ni andu na ni andu uria risk-takers mundu urauga ati aca ndi guthi kware kuguta wira uyu na ni wira kwagira na guthi ndu tungate ndu tuberie na wagire riu andu kire mekwenda riu geturigiaku ni umenyo ucio ati no thi handu njikire njuge uria ndirenda kirethere jiguo na ndeithio kana heo kire ndirenda na tukirikia ni tondu wa mahinda tondu lero ni mathirire ino wagweta horo wigie gwetha utonga no nyende uthathaure undu uyu uthumburaga andu aingi muno thiini wa meciria utonga ni gwethwo wethagwo kana ni guthondekwo uthondekagwo utonga ni guthondekagwo na utonga uthondekagwo kuma meciria-ini ma mundu na uria ureciria niguo gukonvert utuike idea kuo ndugithie te wathi wetha utonga na tuonete ona andu aria mathia makainherit indo tondu matiathondekire itinyitaga toni ucio no macaria ni mona no wathondeka ugeni gwikara haha nyaji undu uyu na undu uyu ni guteithia andu kirio kuni ndi muno kirio ni service ni value ile kuheana no ni guthondeka utonga kuo ndugu gati ndathi gucaria utonga tondu no uthi ucarie wa indo cia cia family na nikionaga tondu ti guthondeka gucaria wacaria indo citinyitaga kuo utonga ni kuri ni guthondekagwo no uthondekagwo kuma meciria nikiona mundu akauma atari kindu akahuthira akiri ciake kana na makaburi maingi maumite mema mundu umwe magakura magatuga kiru kinene tondu uma meciria-ini na ni guthondekagwo na meciria. Thengio umuno bwana chairman tondu ugu wakorwo wagituthomithia wega muthenya wa umuthi na ngwiciria ni manyita na muno makiri hau warikia naho ati utonga ndwethagwo na maguru no ni guthondekagwo na hakiri maguru ni ukinyaniria utonga ucio nigetha wagirire ni katho cia mwanya na ni gucera orore nigetha ugithi na mbere na guthomithia andu aitu nirori ngwiciria no wakeiguira uria twagithomithio ni chairman ni agutara na ni ngwiraga mugi eragwo ni mutare yondirehoka to anu atuika mundu mugi tondu ni watarwo na hau ni hoto gutirihira tabarira itu muthenya wa umuthi gutikana uria wendi na guru wa shares urahanaga thiini wa kiumia giki na ni ngwiraga wona shares icio ukamenyaga ona kuu no kumwe gwa kuria ungeigithia no korwo ukimathira utonga aikari akuria mwena wa Limuru ni kuo gwa chairman umuthi ni nyumu kwa mukira ngeithi tucemania kiumia giukite oroha mitambo-ini ya Inooro TV ngwiraga ndi mwonjoria na bemwe ng'ang'a wa Njoroge tuthie na mbere na gwetha indo.